Kanitha Mwathani Jesu arogoshwo. Praise the Lord. Mwathani arogoshwo. Tukwambiriria service itu na kuina rwimbo ruria rwi screen-ini citu. Aria mangikorwo me thutha no maikarire ite cia mbere na nigetha tuthii na mbere. Henyu Nihoro Dukara Aga Avati Dagie Kuhoya Okai Tudie Tumugade Gai Tunyo Goloya Kwaneke Nagamuno Neugano Wadoaka Muzenya Wakiumbiale Mwega Kegere Igetana Jokere na doa kwa ode Tukahoe na toa de gai Okai tudie Tumugade Gai Vito nyumbai neake Goroya kwa neke nagamuno Asha tutige ino ai toine wega rwimbo ti rweru tutongorio rwimbo wega Nyumba njega thĩinĩ watũ no ndĩarĩ njega mbere nĩyo Roho Mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathenga ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani na ũrĩa wa gũtũtwara wega nĩ ũrĩa wa gũtuonania nanga ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Mwathani Jesu arogocwo. Kanitha nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũmũgwata ũgeni nyũmba-inĩ ya baba na makĩria thĩinĩ wa service ĩno ya gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩthagathaga ngoro citũ gũkuhĩrĩria gĩathĩ kĩa Mwathani ona tũgĩthagathaga ngoro citũ nĩ tondũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke na ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũtarĩ wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ tũrĩa twahagĩra matũhagia na ndũgatũrũmagĩrĩine no kũhonokia ũtũhonokagia ũhoro-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ
tharia meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Karai thĩ kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtamuthaga. Ngai nĩaririe mohoro maya akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Na gwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ũna ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩ gũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ na akĩwamũra. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ mbere ya thaumu. Kei tũhoe. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe maũndũ marĩa tũgũkũhoya, nĩgetha ithuĩ tũkĩhũthĩrwo o ta ũrĩa kwagĩrĩire, tũhonokio nĩ ũndũ wa tha ciaku ona ũtugi waku, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hingo ciothe mĩndĩ na mĩthĩ, na ithuothe tuge amen. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩo na Jeremia 7 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere kinya kamũhari ga 11. Namba cia kuonana rua nĩ 890 890. Jeremia 7 kwanjia harĩa kamũhari ka mbere tukinyie kamũhari ga 11, na angĩkorwo mwĩhorekei tũnyitanĩre.
ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte he Jehova akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu o na ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Tigai gũtũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania, mũkiugaga atĩrĩ, ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Ti itherũ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova, nĩyo hekarũ yake ki. Nĩ ũndũ rĩ, mũngĩagĩria mĩthiĩre yanyu o na ciĩko cianyu o kwagĩria kũna, na mũtuithanie ciira na kĩhoto wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o na mũtige kũhinyĩrĩria mũgeni kana mwana wa ndigwa, o na kana mũka wa ndigwa, na mwage gũita thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũũru kũndũ gũkũ, o na kana mwĩgerithie ngero na ũndũ wa gũtungatĩra ngai ingĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ngareka mũtũũre kũndũ gũkũ, o gũkũ bũrũri ũyũ ndaheire maitho manyu kuma o tene mũno nginya o tene na tene. Rĩu mũtũire mwĩhokete ndeto cia kũhenania iria itangĩguna mũndũ o na ũrĩkũ, anga nĩ kũiya mũgũkĩiya na mũkoragana na mũgatharia na mũkehĩta na maheni, na mũgacinĩra mabali ũbumba, na mũkarũmĩrĩra ngai ingĩ iria mũtoĩ, na ningĩ mũgacoka gũka kũrũgama mbere yakwa gũkũ nyũmba ĩno, o ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mũkiugaga atĩrĩ, tũrĩ ahonokie. Nĩguo mwĩkage maũndũ macio mothe ma thaahu, anga nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa mũkuona tegĩtuĩtwo ngurunga ya tunyani, atĩrĩrĩ, niĩ mwene nĩ kuona ndĩyoneire ũndũ ũcio, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Kĩndũ kĩu kiugo kĩa mbere. Ithomo rĩa kerĩ nĩ ruthu ithatũ na tũkwambĩrĩria ĩmwe. Namba cia kuona na ihenya nĩ 327, 327, ruthu ithatũ. Nake Naomi ũcio nyaciarawe agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ wakwa, githĩ hihi ti wega ngũcarĩrie handũ ha gũikara ũhoreire nĩgetha wonage wega? Na rĩrĩ, Boazu ũcio wa nyũmba itũ, o ũcio mwarĩ na ndungata ciake cia airĩtu-rĩ, githĩ tiwe witũ? Atĩrĩrĩ, ũtukũ ũyũ nĩguo ekũhũrĩra cairi kĩhuhĩro-inĩ. Tondũ ũcio wĩthambe na wĩhake maguta, wĩhumbe nguo ciaku, ũcoke ũikũrũke ũkinye kĩhuhĩro-inĩ, na ndũkeyonithie mũndũ ũcio o nginya ambe arĩe na anyue. Na gĩgũtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire gũkoma-rĩ, ũbare mũno handũ harĩa arĩkoma, nawe ũcoke ũthiĩ ho ũmũguũrie magũrũ ũkome hau thĩ, nake nĩ egũkwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nake Ruthu agĩkĩra nyaciarawe atĩrĩ, maũndũ macio mothe wanjĩra no mo ngwĩka. Nake agĩgĩikũrũka agĩkinya kĩhuhĩro-inĩ kĩu, agĩĩka o ta ũrĩa nyaciarawe amwĩrĩte eke. Nake Boazu arĩkia kũrĩa na kũnyua, ona akĩigua na ngoro ta akenete-rĩ, agĩthiĩ gũkoma mũthia-inĩ wa hĩba ya cairi. Nake Ruthu agĩthiĩ na njemo, akĩmũguũria magũrũ, agĩkoma hau thĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o ũtukũ gatagatĩ, Boazu akĩigua moyo ũyũ, akĩgarũra
na atiriri agikora ni mundu wanja ukomete maguru-ini make. Nake agikumuria atiri, ni weu? Nake agicokia atiri, ne nie Ruthu ndungata yaku ya muiritu, tambũrũkia muthia wa nguo yaku ũhumbĩre ndungata yaku ya muiritu, ni undu we niwe umwe wa aria mangĩthambia. Nake akiuga atiri, mwari wakwa, Jehova arokũrathima, we ni wonanĩtie maũndũ maingĩ ma ũtugi o hĩndĩ ĩyo ya kũrigĩrĩria gũkĩra marĩa wonanĩtie kĩambĩrĩria-inĩ, nĩ ũndũ ndũnenda kũrũmanĩrĩra na anake ona marĩ ngĩa kana marĩ itonga. Na rĩrĩ, mwari wakwa, menya wĩtigĩre, nĩ ngũgwĩka o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa ugĩte matariĩ, nĩ ũndũ andũ othe a itũũra rĩrĩ ritũ nĩ moĩ atĩ wĩ mũndũ wanja mũthingu mũno. Na rĩrĩ, ti itherũ nĩ niĩ ũmwe wa arĩa mangĩgũthambia, no nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩagĩrĩrwo nĩ gũgũthambia gũkĩra niĩ. Tondũ ũcio kĩrare ũtukũ ũyũ na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũciũ rũcinĩ mũndũ ũcio angĩgetĩkĩra gũgũthambia-rĩ, nĩ agĩgũthambie. No angĩkarega gũgũthambia hĩndĩ ĩyo, oro ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, niĩ nĩ niĩ ngagũthambia rĩu kĩrare nginya o rũcinĩ. Nake Ruthu agĩkoma hau magũrũ-inĩ make nginya o rũcinĩ, akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene kwĩmairia. Nĩ ũndũ Boazu oigire atĩrĩ, gũtikamenyeke atĩ mũndũ wanja ũcio nĩ okĩte kĩhuhĩro-inĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ta rehe nguo ĩyo yaku njariĩ wĩhumbĩte nayo wanĩrĩrie. Nake akĩmĩanĩrĩria. Nake Boazu agĩthima ibaba 6 cia cairi akĩmũigĩrĩra, agĩcoka agĩthiĩ agĩtonya itũũra. Na rĩrĩa Ruthu akinyire kwĩ nyaciarawe akĩmũria atĩrĩ, mwari wakwa, ũhoro waguo atĩa? Nake agĩkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa mũndũ ũcio amwĩkĩte. Nake Ruthu agĩcoka akiuga atĩrĩ, ibaba ici 6 cia cairi nĩwe wahe, nĩ ũndũ oigĩte atĩrĩ, tiga kũinũkĩra nyaciaraguo moko matheri. Hĩndĩ ĩyo nyaciarawe agĩkiuga atĩrĩ, ikara oro ũguo wĩkirĩire mwari wakwa, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmenya ũrĩa ũhoro ũcio ũrĩgũa. Nĩ gũkorwo mũndũ ũcio ndangĩhurũka o nginya rĩrĩa arĩnina ũhoro ũcio oro ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili. Haleluya, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili. Haleluya, inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili kwa wamama. Makofi, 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 makofi. Injili inasonga mbele Injili kwa wababa. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili. Haleluya, inasonga mbele Injili, inasonga mbele Injili kwa wababa. Haleluya, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Ũhoro mwega ũtũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa Luka Mũtheru kwa mũrango wa 6 kwambĩrĩria mũhari wa 17. Injili ũtũrĩa ĩkuonekana thĩinĩ wa Luka mũrango wa 6 kwambĩrĩria mũhari wa 17. Nake Jesu agĩgĩikũrũka kĩrĩma nao, akĩrũgama handũ haraganu mena arutwo ake gĩkundi kĩnene.
na andũ aingĩ arĩa moimĩte Judea guothe na Jerusalemu ona ndere-inĩ cia iria rĩrĩa rĩnene o kũrĩa Toro na Sidoni, nao nĩ mokĩte mamũigue akĩheana ũhoro na mahonio mĩrimũ yao, na andũ arĩa manyamaragio nĩ ngoma thũku makĩhonio, na andũ othe a kĩrĩndĩ kĩu makĩenda mamũhutie, nĩgũkorwo hinya nĩ woimaga thĩinĩ wake ũkamahonia othe. Nake agĩtirĩra arutwo ake maitho akiuga atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ inyuĩ athĩni, nĩgũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩgũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu, nĩgũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena na meyamũre kũrĩ inyuĩ-rĩ, na mamũcambie na mathũkĩrĩrie rĩĩtwa rĩanyu nĩ ũndũ wa Mũrũ wa Mũndũ. Mũthenya ũcio kenai na mũtũhatũhe, nĩ ũndũ-rĩ igai rĩanyu nĩ rĩnene o igũrũ, nĩgũkorwo ũguo noguo maithe mao mekaga anabii. Na no rĩrĩ, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ itonga, nĩgũkorwo nĩ mũrĩkĩtie kuona kũnyamarũrwo kwanyu. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ mũhũnaga rĩu, nĩgũkorwo nĩ mũgacoka kũhũta. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ mũthekaga rĩu, nĩgũkorwo nĩ mũgacoka gwĩthikĩra na kũrĩra. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ o inyuĩ rĩrĩa andũ othe makamũgathagĩrĩria, nĩgũkorwo ũguo noguo maithe mao mekaga anabii arĩa a maheni. Na injili no ĩrathiĩ na mbere. Vai-inĩ wa Mũkũri nĩhoire honokio, akĩhonokia Mũkundi, Mũrũ wa Ngai, haleluya, Mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia mũkwenda, Mũrũ wa Ngai. Kei tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe nĩgetha twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, waciarirwo Ngai umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmba ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, na cio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩombwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a Pilato, akĩnyarĩrwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ maitiko-inĩ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe mwene hinya wothe, nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wa ũrĩa wa Gathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, na muoyo ũrĩa ũrĩũka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Amen. Praise the Lord. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Tero ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Toko wiki ĩno yothe ndũgocete, na Ngai nĩ akũheire mweke ũngĩ wa gũka nyũmba-inĩ yawa, na koguo nĩ mweke mwega wa kũgoca. Ta tũtakagoca rũciũ, ũmũthĩ nĩguo Ngai akũheire wa kũmũgoca, na tondũ arĩaga kĩgoco kĩa andũ ake, reke ũmũthĩ arĩe kĩgoco kĩaku. Bwana asifiwe. Na koguo nĩ tũkwĩta praise and worship team nĩgetha
moke haha matutongorie na kigoco na ningi ni mweke mwega wa kuhe mabataro maitu na kumenya mabataro maitu mamenyo ni Ngai na kwineana kwi Ngai na koguo please rekei turugame na iguru nigetha twiharirie kugoca Ngai. Amen. Niene gwenda Ngai umenyage nikendaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũthiragia kwe ũkĩthekia hinya waku
ngũkwĩrĩire utiarĩa kĩrĩkai wakwa ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba yandĩrigagĩria utiarĩa kĩrĩkai wakwa ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba ororio rĩandĩrigagĩria na iwe sangwe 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 baba na iwe sangwe na iwe sangwe na iwe sangwe Morata mwega unyendete Jehova Ngai morata wakwa ndayohaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gwaita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩambarario nacio kuma nogoci-inĩ ciaku nĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa ndayohaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gwaita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩambarario nacio kuma nogoci-inĩ ciaku ndonate thũ ciakwa igatheka ikoria gĩa Ngai waigwĩtĩkũ nĩũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai nũkanũmbũya nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gwaita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩambarario nacio kuma nogoci-inĩ ciaku wĩgĩkeno mana kũrĩ kĩeha wĩhokeku waku nonyonaga wega waku ndũkĩgerekanio na wega wa mũndũ wa gũkũ thĩ nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gwaita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩambarario nacio kuma nogoci-inĩ ciaku nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gwaita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩambarario nacio kuma nogoci-inĩ ciaku Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ kuona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhu
nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku na nĩ twakũinĩra tondũ we wĩ mũnene Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku tũkwambararie tondũ we nĩwe Ngai. Gũtakĩrĩ Ngai ũngĩ tiga we. Ngai ici ingĩ ciothe cia Baali na ngai iria cingĩ ciothe ihoyagwo itagĩrĩire Mwathani, icio ti Ngai, no we nĩwe ũgũtũũra ũrĩ Ngai. Mwathani, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twauga we nĩwe Alpha na Omega, kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩrĩro. We nĩwe mũrũthi wa Juda, we nĩwe ihũa rĩnene rĩa gĩtuamba. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twagũthathaiya rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Nĩ maandĩko maku marauga atĩ rĩtwa rĩu rĩagwetwo itumumu nĩ cionaga, rĩtwa rĩu rĩagwetwo ngoma ciothe nĩ iharaganaga, rĩtwa rĩu rĩagwetwo maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩu nĩrĩo tũtũmaga tũhonoke Ngai. Rĩtwa rĩu rĩaku Jesu Kristo nĩ rĩtwa inene, na nĩrĩo Ngai tũkũhitha thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha rĩtwa rĩu rĩthiĩ na mbere rĩgĩtũrũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega kĩgongona kĩama nĩ ũndũ wa gũtũthogomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndũrĩ wagomania andũ aku oro ũguo tũhũ marogomanagia, tondũ wĩna metho harĩirie. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũharĩirie kĩndũ nĩgetha tũke tũrĩe na tũnyue, nĩgetha Mwathani ũtũiyũrĩrĩre rĩngĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, kũrĩa tũngĩkora tũtingĩarĩte Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twagĩgũthaitha na ũndũ wa metho na watwarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũke nĩgetha ũtũiyũrĩre Ngai mwene hinya wothe. Twakĩhingũra ngoro citũ Mwathani, nĩgetha ũtwarĩrie na ũtwĩke wega. Kũngĩtũma kũngĩgĩa ũndũ ona ũmwe Mwathani ũngĩtũma wage Ngai wa kĩrĩkanĩro gũtũkinyĩra, nĩ twagũthaitha ũtwĩke wa gũtũrekera Mwathani, tondũ maandĩko maku marauga atĩ matũ maku matirĩ njika atĩ matingĩhota gũtũigua. Ona guoko gwaku ti atĩ Mwathani nĩ kuonju gũtingĩhota gũtũkinyĩra na gũtũhonokie. Ĩndĩ Mwathani nĩ maũndũ marĩa tũingĩ tũgwĩkaga matarĩ mega nĩmo matũmaga tũraihanĩria hamwe nawe, no kaga gũtũkinyĩra Mwathani. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha Ngai, twĩnyihĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ithe witũ, atĩ ũngĩtuĩka wa gũtũkinyĩra na gũtũrekera mehia maitũ mothe, tũtherie rĩngĩ Mwathani na ũndũ wa thakame yaku Jesu Kristo, ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ Calvary Ngai, nĩgetha Mwathani na kĩgongona rĩrĩ tũgũkũhe Mwathani tuĩke rĩgĩe na mũtararĩko mwega, rĩgũkinyĩre Ngai nawe ũtuĩke wa gũtũrathima. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ithe witũ. Nĩ wega Mwathani twarehe ngoro citũ na matega maitũ na kũrĩ we. Maũndũ marĩa Mwathani matũthĩnĩtie ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩwe twakũrehera, tondũ we ũratwĩra atĩ arĩa othe matitikĩte mĩrigo mĩritũ moke Mwathani marehe mĩrigo yothe na kũrĩ we, nawe nĩ ũgũtuĩka wa kũmĩaũra. Ithe witũ nĩ twoka na kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa gũtwaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ngoro citũ iria iritũhĩite mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani makoretwo kuo, Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthathaiya ũtuĩke wa kũingĩra, na nĩguo ũtuĩke Mwathani wa gũtuĩka wega. Ririkana bamĩrĩ citũ Ngai, kũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya na kũrĩa Mwathani kwĩna ndwari na maũndũ maingĩ matarĩ mega megiĩ ciana citũ Ngai mwene hinya wothe, nĩmo tũrakũnengera rĩu Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha ũtuĩke wa kũingĩra kuo Mwathani na kũnina maũndũ macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa gũtũririkania Roho waku nĩ mwaki ũcinaga. Nĩ twagĩtũma mwaki ũcio nĩgetha ũcine maũndũ marĩa mothe matagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ciana citũ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe twĩtanĩtio hamwe nao, arĩa amwe twĩnao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, arĩa angĩ tũtirĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, o harĩa marũma Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twahoya wega waku ũngĩtuĩka wa kũmakinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ũngĩkorwo kwĩna ũndũ o ũmwe wao arũgamĩtie ũrĩa ihoya Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũthaitha na ũndũ wa tha ciaku Ngai mwene hinya wothe, maũndũ macio mangĩtuĩka ma kũhinga nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Kũrĩa ngoma aikarĩte kuo na ehandĩte, nĩwe tũrarĩria thĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani atĩ maũndũ marĩa mothe tũkaruma nĩ makarumwo,
ona maria mothe Ngai wa kĩrĩkanĩro tũkahingũrĩra namo nĩ makahingũrĩrwo. Nĩ twakĩruma mĩrimũ yothe, twaruma wonje wothe, twaruma maũndũ marĩa mothe matagĩrĩire marĩa marehagwo nĩ Shaitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na twahingũrĩra wega wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa atumia itũ, igũrũ rĩa athuri aitũ, igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke wega waku Ngai ũngĩtuĩka wa gũkinyĩra o ũmwe witũ. Nĩ wega nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Kanitha waku nĩ moko-inĩ maku matheru Ngai mwene hinya wothe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũtungatĩra rĩrĩa rĩothe twagomana handũ haha nĩ tũtungatagĩra. Ona ũmũthĩ nĩ tũĩ no gũtũtungatĩra Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Kanitha ũyũ nĩ ũhandĩtwo wega ihiga-inĩ rĩu rĩa koine na ndũngĩnyegenyeka, na nĩ tũĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtheremaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona tũkĩhoera kanitha ũyũ kĩũmbe wa St. Andrews and Joanna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, maũndũ marĩa mothe matwĩgiĩ Ngai marĩa me mbere itũ nĩmo tũrakũnengera we, ithuĩ tũtangĩkĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Nĩkĩo Ngai wa kĩrĩkanĩro tũrakũũria atĩrĩ, ũkeho Ngai wa kĩrĩkanĩro gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩgetha ũtũteithie gwĩka maũndũ marĩa mothe me mbere itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaneana department ciothe moko-inĩ maku, na nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega, ũtũthithanie wega rĩmwe na rwĩga rwaku Ngai wa kĩrĩkanĩro wendo-inĩ waku Kristo, na nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Elia Dini witũ nĩ moko-inĩ maku, Reverend Nicholas nĩ moko-inĩ maku, ithuothe tũratungata under them Ngai mwene hinya wothe tũrĩ moko-inĩ maku. Nĩ wega kĩgongona kĩama ona kanitha witũ wothe wa ACK Diocese of Mount Kenya South moko-inĩ maku nĩguo twawĩiga, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere ũgĩtheremaga na ũkĩwĩkaga wega. Roho waku mũtheru Ngai ũcio tuongagĩrĩra hinya nĩwe tũretio na mũthenya wa ũmũthĩ, tũiyũrĩrĩrie Ngai mwene hinya wothe nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra makĩria na wega mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Ndenderũ Ngai mwene hinya wothe, nĩkĩo Mwathani tũragũtũma nĩgetha arĩa Mwathani matamenyerete hamwe nawe ũromakinyĩra wega na wega waku Ngai, nĩgetha moke tũrathimanĩrio hamwe nao thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ kĩgongona wakĩte haha nĩgetha andũ aku Mwathani thĩinĩ wa township ĩno matuĩke gũkinyĩrwo nĩ wega, na matuĩke gũkinyĩrwo nĩ wega waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagĩkwambararia bũrũri witũ na twawĩiga na kũrĩ we Mwathani ũrowĩka mwega Ngai. Thayũ ũrĩa Mwathani ũheanagwo nĩ we Ngai, ũcio nĩguo tũraria thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thakame ya Jesũ Kristo yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Habili. Nĩ twamĩaria in all the counties of this very nation in the name of Jesus Christ. Na twaria wega waku Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kũhĩtana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, because it is not by power, it is not by might, it is by your Spirit, O God. We thank you, we love you, we give you all the praise. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani na service ĩno nĩ tũkwenda kwarĩrio nĩwe ndungata yaku Ngai wa kĩrĩkanĩro ĩkĩrũgama pulpit-inĩ ĩno. Nĩ twagũthaitha Ngai ciugo cia kĩrathimo, ciugo cia gũtuonia njĩra, kiugo gĩaku kĩmwe Ngai kiumanĩte na kũrĩ we Mwathani, reke gĩũke na kĩgarũre mĩtũrĩre yaitũ Ngai mwene hinya wothe. Ngoro citũ nĩ tũcihingũrĩte Mwathani nĩgetha waranĩrie hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Ithe witũ nĩ twagĩgũtĩĩa na twakwambararia o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa. Kũrĩ andũ tũkwamũkagĩra moke nĩgetha tũmamũkĩre, andũ ũrĩa tũkwamũkagĩra kũrĩ andũ twarĩka nĩ tũkũmamũkĩra, na angĩ tũgũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Arĩa tũramũkĩra moke tondũ aingĩ nĩ Anglican, na arĩa tũgũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani.
Riu aria tukwamukira na aria tugucokia thiini kia Mwathani muke. Kwina hinya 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 munene thakame ine ya Jesu Kristo. Kwina hinya rorai kanitha ya hinya munene murore kanitha ine ya Jesu murore kanitha mundu egwete tuwe na kameme nikiura muriega kanitha Mwathani agocwo. Hamaritwa njitagwo Neri wa Kimacia. Ndirathomaga PCA no ndirenda gucoka ACK. Kihumo giakwa kiari ACK. Muriega kanitha njitagwo Monica wa Gikuyu Nyagi. Ndirenda gucokia Holy Communion. Muriega kanitha muriega ringi hamaritwa njitagwo Alice Waithira Kimani na nyumite itura ria Kianjogu nikuo njiarĩirwo no hikite Murang'a. Ni ndirenda gutungataga na inyui nikio ndoka na nithomete kanitha uyu mahinda mekuigana na ndirenda munyamukire. Muriega njitagwo Ero Kariuki ndirenda gucokio gĩathĩ. Thank you. Andũ aya nĩ monete athuri a kanitha makanyona atĩ na kĩrĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa kũmera tũtigũkĩmamũkĩra. Rĩu tũrĩ imaru tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkoragwo gũtĩa na gũgũkumia na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga Ngai wĩkaga hena gĩtũmi. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku arĩa Mwathani Ngai moiguĩte nĩ mekwenda gũcoka nyũmba-inĩ yaku kĩhumo kĩao harĩa marĩ. Ona angĩ Mwathani mokĩte nĩgetha macokio gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa magirĩti mokage gĩathĩ-inĩ gĩaku Ngai. Na ithuĩ ta mũndũ Ngai tũtirĩ na hinya ona ũrĩkũ kana kĩhoto gĩa kwĩra mũndũ cia rĩrĩa mũndũ erira, tondũ Ngai mũndũ akĩrira ithuĩ tũtikoragwo twĩho nowe nĩwe ũĩ. Rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai twenda kũmarehotha kũrĩ we Mwathani nĩgetha magĩturanĩra thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai ũkoragwo hamwe nao no matongoragie. Ningĩ Ngai ũteithie marute iheo ciao na taranda ciao nĩgetha igocithie rĩtwa rĩaku, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio na wotũ ũrĩa ũgocagwo thĩinĩ wao. Na ningĩ Ngai ũtũme meheane Ngai gatagatĩ-inĩ ka matũũra marĩa matũũraga ona ngwatanĩro-inĩ cia kanitha iria Mwathani mekwĩohania nacio, na nĩgetha Ngai rĩu kĩmoe moko-inĩ maku matongorie no marathime. Na makĩria Mwathani ona magĩcoka thĩinĩ wa ngwatanĩro theru Ngai rĩrĩa twĩrĩte Mwathani tũmĩũkagie nĩgetha tũririkanage ũrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ. Rĩrĩa othe marĩũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩngĩ mangĩthiĩ kwamũkĩra Ngai ithe witũ magetĩkĩrĩkaga nĩwe Mwathani na cikatuĩka cia kũmateithia. Na rĩu Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai ũrĩa hetwo nĩ mũbishopu wa dayosisi ĩno niĩ ta mũtungatĩri ithenya-inĩ rĩa kanitha wa St Andrews na Joan nĩ ndamwamũkĩra rĩu thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na Ngai ũcio aromũtũria wega-inĩ wake, na Ngai ũcio aromũthiĩ mbere yake. Na ningĩ rĩu nĩ ngũmũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani nĩgetha rĩrĩa othe mũrĩkĩhũthagĩra mũkaririkanaga gũcokeria Ngai ngatho. Na twamwamũkĩra rĩu na twamũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Guoko ndakwamũkĩra ndagũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndakwamũkĩra ndagũcokia thĩinĩ wa ngwatanĩro ya gĩathĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Kanitha mũgacokia ameni. Ndakwamũkĩra na ndagũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndagũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Mũgaikare thĩ rĩrĩa tũrĩgĩtana gĩathĩ nĩ mũrĩgĩũka tũrie kwaya rĩu moke magoce Ngai na rwĩmbo.
Thank you kwaya. Rekei tumahurire ruhi rwega. Nĩ maina wega. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 rehei kĩgongona-inĩ. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ũkai. Kiwina kio utaheirwo Dire dina kio itaheirwo Menya uhane ta utaheirwo Gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩna kĩo Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo hoya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩndaheirwo ciakwa ndĩo mũramati na nĩngũigũrĩra ciana hũthĩrwo. Arĩa mekũhota gũturia ndu no mũturie nĩgetha tũhoe. Mwathani mwega na mũigua tha, twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. We nĩwe ũheaga mũndũ ũhoti na ũmenyo wa gwetha indo. Na thutha wa gwetha indo Mwathani ũgatwatha tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku Ngai. Na ithuĩ tondũ tũrĩ aramati a indo nyingĩ Mwathani iria ũtũheaga, akristiano aya Mwathani me haha kĩgongona-inĩ nĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ tondũ wa kũmeguũrĩria maandĩko maku matheru na kũmaririkania atĩ nĩ wega kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku. Rĩu Mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũrathima ndungata ici Ngai. Rathima gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 Mwathani na ũkĩamũkĩre na ngatho. Wĩra wa moko mao Mwathani twahoya ũrathima. Ũndũ ũrĩa Mwathani makwĩhokeire kũgerera gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra Mwathani kũmahingĩria nĩgetha mamenye ti itherũ nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ we nĩ ũtwĩrĩte na mbuku yaku theru tũkũgerie na ithuĩ nĩ tũgũkuona. Nĩ tũkuona Mwathani ũrĩa ũgũtũgegia na njĩra ya kũhingũra ndirica cia igũrũ na gũikũrũkia irathimo ciaku Ngai. Kĩharũrũkĩrie ndungata ici irathimo ciaku mũthamaki mwega, na nĩgetha Mwathani mamenye ti itherũ we wĩ Ngai ũheanaga. Rĩu nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 Mwathani kĩamũkĩre na ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Nĩkĩ nakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo ta ũtaheirwo ngocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo Ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo hoya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi. Tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo manĩrĩra marĩa me mbere itũ tũkĩnyitagwo ũgeni. Thank you. Na Mwathani arogocwo. Kanitha mũrĩega rũcinĩ? Mũrĩega rĩngĩ? Ona niĩ ndĩ mwega. Ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ. Ona inyuĩ kũmuona ũguo mũhana. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona gũtwĩkĩra wendo wa gũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kũmũgoca na kũmũcokeria ngatho na kũmũmenyithia mabata maitũ. Wenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni handũ-inĩ ha church warden witũ ithe wa Kĩnuthia. Nĩ oima gũkũ gĩthomo kĩa rũcinĩ nĩ athomete, no rĩu ndanahota gũkorwo na ithuĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ.
he handu eguthiaga o utungata mena kiama kia development ni undu o toria mui tukiri na wira tutigitie wa guthondeka kanitha uyu witu na kwoguo no marakibanga maundu macio kuguo onake mwamukire ngeithi ciake na wendo muingi thiini wa Mwathani kwoguo ngimunyite ogeni handu-ini ha thuri a kanitha uyu handu-ini ona ha mutungatiri witu tugacokia ngatho ni mutungatiri witu Joyfrey Riadin mutungatiri Nicholas leaders yaitu leader Henry ona Irene aria makoretwo magitungata kuma githomo kia rucini turirikanage kuhoera ndungata ici ni undu ni makoragwo na wira munene wa kurithia ngoro citu kuma githomo kia rucini na riu turi hamwe nao kwoguo karibuni sana tugithie na mbere tuigue twi haria hagirire na tutungatwo ni Ngai twakinya hau no twende kumenya kana twina ageni hi gatagati-ini gaitu ageni kana mundu tutathomaga nake na ri guku ni muthenya waku wa mbere guthoma na ithui hena mugeni kana mundu utucereire ni muthenya wa mbere ona angi materigite thank you mutungatiri ona hihi angi materigite na tukimere happy new year mariho nie no kumanengereria kamero na people ni oima atugeithie kwa njira nguhi ambirie na ladies first na madam wi haria thutha tugeithie kwa njira nguhi utwire kuria umite na no tugukena Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Hari twarĩakwa njĩtĩkaga Mĩrũ wa Maitha ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ ũmũthĩ ngoretwo ngiuga nĩ ngũka anga ndigũka anga nĩ ta ndĩroka no ũmũthĩ ndaiga ũmũthĩ no nginya njũke. Mwathani agocwo. Ndathama kanitha wa St John Ngai wa muoyo mũrathime. Asante. Ena muthuri wi haria thutha ona yo teriga kanitha ni ugutugeithia tugukena twakuona. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Hamaritwa ni John Njoroge wa Gathimba. Nduraiguika wega please mu Kristiano witu. Mwathani agocwo. Amen. Hamaritwa njitagwo Njoroge wa Gathimba kuma itura ria Gatuikira na ndaigua ni ngwenda gutungata na inyuĩ muthenya ũmũthĩ. Amen. So karibuni sana ageni aitu a Kristiano na kitwetikire tumahurire ruhi tumere karibu kanitha-ini wa St Andrews and Joanna. Okay. Hana tagotari he mundu hiyo tari ga kanitha na ari kuo muthi tumuhe mwako mweke wa tugeithie. Okay, thank you muno. So oringi karibuni sana tugithie na mbere na Ngai ni eguturathima na chairman witu kana vice chairman Mr Shudi ni arathia gicokagia ngatho kumucokeria Kristiano ni undu wa unyitaniri ro wa gutungata kanitha uyu na indo cianyu meciria manyu ona mahoya ni undu no turathie na mbere na nituguthie na mbere na gugiaka na kuruta mawira maria matigarite guku kanitha-ini. Kwoguo Ngai wa muoyo amwike wega na amwikire ngoro yo ya kwenda gutungata wira wake ni undu gutungata Ngai kuri na kiguni kuri na umithio na nitukurathimwo ithui ona njiarwa citu. Yakinya hau reke ndimumenyithie maundu maria me mbere itu na mo mahana ta uu. Tukwambirira na uhoro wa ngwataniro citu. Ngwataniro ya Kagondo magathoma kwa Joyfrey Kagwe. Kwa Joyfrey Kagwe ni kwa ithe wa Nefat, ithe wa Lerida Nefat nikuo aikaria Kagondo magathoma ore muthenya uria mathomaga. Nao Arwaka aikaria Rwaka magathoma kwa Sera wa Ngari. Sera wa Ngari ni kwa Kariuki wa Kenio magathoma kwa Sera wa Ngari acio ni andu a Rwaka. Gituamba nao magathoma kwa Edward Kieni kana kwa Wakaro kwa ithe na nyina wa Karo. Kia Njogu
magathoma kwa Rusia Mukiria wa Karogo. Kwa Mukiria turamenyithio ni haria opposite dispensary kana thibitari no ya haha kia Njogu, nikuo aikaria kia Njogu magathoma muthenya uria mathomaga. Kuma desk-ini ya mutungatiri ni turamenyithio uhoro wa giathi kia akuru, uhoro wa giathi kia andu aria akuru maremereirwo me kuu micii-ini tau muthenya wa Jumatano ni itura ria Rwaka na kia Njogu. Jumaine, sorry, ni muthenya wa Jumaine. Asante. Muthenya wa Jumaine itura ria Rwaka na kia Njogu. Naguo muthenya wa Friday Kagondo na Gituamba. Kwoguo atongoria a matura macio makihariria Kristiano acio aitu o ta uria mwikaga, niguo mutungatiri na timu yake magigiuka makore a Kristiano acio meharirie na wira ucio ni ugatuika mwagiriru. Undu ucio ungi ni uhoro wa kirathi, uhoro wa irathi iria tukoretwo tukianirira wambiriirio muthi, na ugikorwo wi hau wina mwana hihi uroraga kana mwana wa hino wa mwana waku gacucu kana kaguka, ni murorio uhoro wa make sure kana utigirire ati mwana ucio ena ibuku ria mahoya riria itune retagwo The Modern Prayer Book, ni undu ibuku riu nirio marahuthira na niria githungu. Kwoguo mwitikire tumagurire mabuku macio niguo mahote gukirumirira na gutwarana na aria angi. Undu ucio ungi naguo ni kuma desk-ini ya Mothers Union, atumia othe ni maramenyithio na makaririkanio uhoro wa mahoya mao kana mahoya manyu ma archdiaconary, mahoya ma kuhoya undu mwe na kwihinga magakorwo guku kanitha-ini witu muthenya wa Jumatano ya mweri 19, ni Jumatano ino mbere itu kwambiriria thaa 4, na ni atumia othe ni murorio o ringi muririkane muthenya wa Jumatano ya mweri 19 mugoka guku kanitha-ini kwambiriria thaa 4 cia rucini ni undu wa mahoya ma archdiaconary kuhoya undu mwe na kwihinga, na mukorio muthie na mbere na muririkane horo wa kandi cianyu cia blue, muthie na mbere na gucicokia o uria mwikaga. Nakuo kuma desk-ini ya Kama, members a Kama ni mararirikanio ati kiumia giki ki mbere itu nikio kia muico wa mweri wa 2. Kwoguo o uria tukaga nitugiaga na ngwataniro tugagiuka twikirite uniform itu ya mucie, turirikane athuri muthenya ucio wa Sunday nweroka uria twikiraga uniform itu na tukiharirie ni undu wa ona uria tuinaga rwimbo athuri othe. Undu ucio no wega naguo kuuririkana mahoya-ini, Ngai atuike mututeithia. Maundu macio mangi mahana ta uu, hena family kana committee irabanga uhoro wa guteithia mundu wetagwo Chege wa Njenga uria nyumba yake yaheire kwari muthenya wa mweri 21 uyu wa Januari mwaka-ini uyu. Guku gwa Chege wa Njenga ni haria mukira wa bara uri haha junction njira ya guthie na Muya. Aingi ni twamenyire uhoro ucio ni kwagirira mutino wa mwaki, na kwoguo ni maratwihoya kunyitanira nao muthenya wa Sunday, muthenya wa kiumia kia mweri 2 mweri wa 3, Sunday mweri 2 mweri wa March, niguo magakorwo na uhoro wa gwetha mbeca niguo mahote gucokereria nyumba yao ona kana kugura indo ari nguo cia mwiri ona indo cia nyumba, ni undu hindi ya mutino wa mwaki ni mahirirwo ni indo ciao ciothe. Igongona riu rigakorwo kwao mucie Ndenderu, ni hau Ndauga hakuhi na junction ya Urorete Muya Primary School. Tumenyithitio uhoro ucio ni Wilson Ng'ang'a handu-ini ha committee, na makauga ni magakenera uhoro wa uteithio waku undu mwe na mahoya unyitanire hamwe nao. Hario kimenyithia kingi na kio giki ni kia kuma kuri ahuria biashara guku thiini wa Ndenderu Business Community Group, gikundi kia ahuria biashara ni maragigwita we uri muhuri wa biashara guku Ndenderu, ni magakorwo na mahoya na gucokia ngatho nacio ugakorwo ari mweri 19 uyu wa keri,
na magakorwo kũrĩa matuka-inĩ ma Denderu Shopping Center kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Magakiuga wĩtĩkĩre ndũkanatĩre kũhoya ũndũ ũmwe na gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa amũmenyereirie ũhoro-inĩ wa biacara cianyu na athiĩ ona mbere na kũmũrathimĩra biacara, kwoguo ndũgetĩkĩre gũtĩra mũthenya ũcio. Maũndũ macio mangĩ hena imenyithia cia kĩeha ta ũrĩa tũramenyithio nĩ famĩlĩ ya James Ngugi kana Ngugi wa Boreo hamwe na organizing committee nĩ maratũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwana wao wĩtagwo Brian Gĩkonyo wa Ngugi. Brian Gĩkonyo ahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya nĩ kũgerera mũtino wa barabara kũrĩ mweri 4 ũyũ wa ĩrĩ. Tũrakĩmenyithio nĩ magũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 na kwao mũciĩ nĩ itũũra rĩa Ngeca kwa mbarĩ ya Aigi, nĩ hakuhĩ na kanitha wa Pefa harĩa ha Mwĩnga. Na thutha ũcio tondũ nĩ marakenda mũnyitanĩre nao, nĩ mena bill ya thibitarĩ, mwana ũcio wao wagire na accident, nĩ hagire na bill ya thibitarĩ, no marakenda ũteithio mũnyitanĩre nao. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kana wa kerĩ wakorwo kũrĩ mweri 18 ũyũ wa ĩrĩ. Acoke ahurũkio kwao North Kinangop Mũrũngarũ kũndũ gwĩtagwo Memo. Tũramenyithio handũ-inĩ ha committee nĩ Mr. Kang'ethe. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha kuma kũrĩ famĩlĩ ya mũtigaire Robert Njenga wa Gatonye, ũyũ na rĩtwa rĩngĩ Kahiũ, maratũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwana wao wĩtagwo Frederick Gatonye wa Njenga, nĩ aroyo na rĩtwa rĩngĩ Cibũ. Frederick Gatonya Njenga kana Cibũ ahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa Aramithi ya mweri 3 mweri ũyũ wa ĩrĩ, arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa London kana kũrĩa kwa Ngeretha thutha wa ndwari ya ihinda inini. Frederick Gatonye Njenga ararĩ mwana wa Robert Njenga Gatonye kana Kahiũ na Elizabeth Wairimũ Njenga kana nyina wa Cibũ. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Ndenderu kwa nyina wa Cibũ kana gwa cũcũ wa Sam hakuhĩ na kanitha wa Jehovah's Witness kana kũrigania na kwa MK. Harĩa hakuhĩ na kanitha wa Jehovah's Witness kana kũrigania na kwa MK nĩkuo mahoya na macakaya marathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Frederick Gatonye Njenga, na ũhoro wa mathiko tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa John Gatũmwa Ng'ethe kana Kurio, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Aramithi ya mweri 13 mweri ũyũ wa ĩrĩ wa kũrĩa itũũra rĩa Mahĩndĩ Karura ka Nyũngũ. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya magũkorwo magĩthiĩ na mbere kũu kwao Karura ka Nyũngũ Mahĩndĩ oro mũthenya marĩambagĩrĩria thaa 11. Ũhoro wa mũthenya wa mathiko tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Mũthia tũkamenyithio ũhoro wa gĩkuũ, na ũhoro ũyũ tũmenyithĩtio nĩ famĩlĩ ya Joyfrey Kagwe kana Gacogu. Famĩlĩ ya Joyfrey Kagwe kana Gacogu mena kĩeha magĩtũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwana wao wĩtagwo Jane Wangui Kagwe. Jane Wangui Kagwe ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina na Lerida witũ Nefat Mwaura. Mwarĩ wa nyina wĩtagwo Jane Wangui wa Kagwe, na gĩkuũ gĩake kĩonekanire mũthenya wa Jumatano ũtukũ. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere kwao oro mũthenya, na tũkamenyithio ũhoro wa mathiko nĩ Aramithi ĩno ĩ mbere itũ, Aramithi ya mweri 20 ũyũ wa ĩrĩ, na agathikwo gũkũ kwao mũciĩ gũkũ kwa Joyfrey Kagwe kana Gacogu, nĩkuo mũirĩtu ũcio wake agathikwo. Na kwoguo nĩ tũrakĩũrio Akristiano nĩ ũndũ Nefat akĩrĩ ũmwe witũ ona mũciari ũcio wake, tũngĩhota arĩa tũkũhota tũnyitanĩre na famĩlĩ ĩyo gũthiĩ mahoya mathaa matwarĩkia gĩthomo, na Ngai no egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo atwĩke wega na atũrathime ona atũiyũrĩrie na wega wake. Bwana asifiwe.
rekei tumuhurire ruhi ni ndu wa matangatho maigi na mega na mekuiguikana ona ningi gututangathira na njira ikuiguikana. Bwana Yesu asifiwe. Da notice mu Kristiano ucio kana mugeni ucio gwitwo Mary wa Maitha hari mu Kristiano wakwa kuria St John's riria gweta St John's Kirigo ndamenya ucio ni mu Kristiano wakwa tondu niko ndirakiumire. Bwana asifiwe. Karibu sana huku na Ngai wa moyo agigwike wega. Ni muini wa nyimbo cia gospel ni ari kiheo mweke angikorwo ni ari githomaga na ithue ndinaigua ta ari githomaga na ithue no angikorwo ni ari githomaga na ithue ni ari kiheo mweke. Bwana asifiwe. Ni mweke ungi mwega tukuigua kiugo kia Ngai tukireherwo ni Area Dean na koguo ithuothe ni tukurugama na iguru nigetha rwimbo ruria tukuheo twithagathage tuharirie ngoro citu ni tondu wa kuigua ndumiriri ya Ngai. Kiugo giaku Ngai gituraga na hinya. Veba number 66 55 ici iguru. Kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nikio gitongoragia aria metikitie twathiururukia nithosito cia ngoro hindi o kiugo kia ma rigatumiriria riria iuukanio igituthuka nigigatuugitira na gituonie njira mithithu yaro kwi mundu gimitara iria kirehagira aria ahoreri nikio gia gutara arwaya mari muoyo na gia kuhoreragia aria marakua mwathi tumucagie na buku yaku theru nigetha tukwendage twi hakuhi nawe. Riu nä rä ihua ritå mwathani tå kwenda tå gucagio nä we mwathi nigetha tå ikarage hamwe nawe tå igue må gambo waku å gä tå tara å gä tå kania å gä tå tå ma na å gä tå ririkania no kä o Ngai å twä tä te å gatå cokanä må thenya wa å må thä nä getha Ngai tondå hena gä tå mi kä aguo å gä tue moko-inä maku å tå rathime na njä ra ciaku nyingä iria itiganä te kuma rä tonyie nyå mba ä no tuonete wega waku na å tugi waku ona rä u Ngai tå kä igua kiugo gä aku tå hå thä re no ningä å tå me tå igue må gambo å rä a å kwenda gå twä ra nä å ndå wa Kristo Jesu mwathani witå. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nä ngwenda kå må geithia rä ngä na ngeithi cia andå a mwathani witå Jesu Kristo må rĩega na mwathani arogocwo. No ũtugi wake å rä a ahete na kå he må thenya wa å må thä nä getha ngorwo ndä ho ndä muoyo namenya kwä na ingä maimä te muoyo nä å tatå ragwo må no ningä Ngai kå he å gima wa mwä rä namenya kwä na ingä marwarä te no niä ndiä kä te Ngai å ndå ona å mwe mwega na tha ciake Ngai å cio anginyä rie må thenya wa å må thä ndä rakä må gatha nä å ndå wa kå he gä keno gä ake. Tå rarikanio nä Ngai mwaka å yå å horo wa gå kä ra na tå rä na tå nyue na tå tige gwä tigä ra nä å ndå Ngai e hamwe na ithuä itanathi kiugo-inä kä a Ngai ndä må ririkanie rä rä a tuoka nyå-mba-inä ya Ngai å ngä kora nä gå thomwo kå rathomwo kana nä kå hoywo kå rahoywo tiga gå tonya nyå-mba-inä ya Ngai kora nä injiri kana wä tä kio å roigwo tiga gå tonya nyå-mba-inä ya Ngai rå gama nja nginya hä ndä ä rä a å ndå å cio ä rä a wa nä gå tonya nyå-mba-inä ya Ngai woka wä må cerere nä rä a rĩothe kå rainwo
koguo tugie na kamutugo kau tondu kanitha witu kirionda na ningi twenga igitio ni nigetha ria maundu mau wakora kanitha gugiuka ugagiuka ihinda rwatonya ihinda riagirire ningi tutie gucerwo ni kanitha muno no ndona andu moka thaa thita riu na witikio ugitwo riu rekei tutie gucerwo ni nyumba ya-ini ya Ngai tigai kumenya ati ni tuceragirwo githomo gigi gia Gikuyu kianjagia thaa 5 koguo thaa 5 wanu ko wi haha koguo tiga uka thutha wa thaa 5 ukithaa 5 ko wi haha githomo gikianjia nigetha tukarathimwo twi hamwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njiraga kaingi ma ndeto cia Ngai na Ngai no nginya atuthie agituririkanagia muoroto munene wa mwaka uyu ni gukira na tuthie na mbere noguo niguo tukoretwo kirikana no tuguthie na mbere maundu-ini me mothe. Mweri wa keri tukoretwo kiririkania ati gwitikia kana kwihoka uria mugaruri wa maundu. Tukoretwo tugithoma ibuku ria Ruthu ria tukoretwo tugithoma no muthi tuthomire Ruthu 3 na rugano ruru rwa Ruthu turirikanagia kana ibuku ria Ruthu rituririkanagia uhoro wa mundu wathire akiuma bururi wao wetagwo Ameleki na mutumia wake Naomi na ciana ciao igire Mahalo na Kilioni magithie bururi wa Moabi tondu kwao ni kwari na ng'aragu na hindi ya mathire kou anake acio makihikia iretu kou kwa Moabu na kahinda kanini mundu gwetwo Ameleki agikua na thutha ucio anake aci ake ari magikua mutumia gwetwo Naomi agitigwo na iretu acio ake ario ake Ruthi na Orifa na ni acokire kwa wake igwo ni gwagia na buthi na agicoka akiuga ni ekwenda gucoka kuo na akira iretu acio macoke kwao na akimaringeria muno macoke kwao no muiretu umwe ni etekire gucoka no gwetwo Ruthi akiuga we ndeguthii agitua itua ria guthii na nyaciarawe ona nyaciarawe amwirite ndagigia mwana na akamuhikia uhoro ucio akiuga we ni eguthii akiuga kuri oguthii ni kuo nguthii andu anyu ni magatuika andu aitu Ngai waku no agatuika Ngai wakwa kuri ogakwira ni kuo ngakwira na kuri ogathikwo ni kuo ngathikwo mwathani agocwo muiretu ucio agitua itua ria guthii na mwaciarawe tukona uhoro wake ukigaruruka ni ahika ni akwirwo na riu ni acoka na agitua itua ni guthii na nyaciarawe na nyaciarawe magitwara muiretu ucio menda-ine na magicoka bururi wako uria maigwe kwina buthi na makinya kuo ando magikena no na Ruthu Naomi akiuga tiga kunjita Ruthu ndua njita mana tondu Ngai anjikite maundu maritu muno mundu gwetwo Ruthu na manyaciarawe magitonya bururi ucio na nigetha metwikire ni wao rimwe ibuku ria Ruthu twahota kurigwo ni ng'ano iriku iratwira ona murango ucio wa gatatu guthomaga ungicaria ciugo iria ciho tweria niki turenda kuga muthenya wa umuthi na ni uhoro muritu muno tondu riri turona mutumia ena muiretu wa muriu na ni rugano ruritu tondu uhoro wa guthambania utondu na tutiura gwathambanagira no anga karega magitwira na agithenya kana ni okori makorire maundu mau uhoro ucio kiri muritu wa mundu kwirwo tondu Naomi kana Ruthu ni akwireirwo na tukona na Kenya ciarawe na makwireirwo na ni atigitwo na mwana na ni arona moiretu ni munini akenda ahike ringi ndiwe muthi ni atumia igana magigia na kio gia kwira muiretu uria atigirwo ni mwanake wake akahike ni undu muritu muno no kwi maundu tukwiruta na ibuku riu ona me maritu ukamoigua ona ndiwe magoikara atia maranirie mungiikara ati mwaraniri na muiretu ucio kimwira kuri eguthi kuhika na muiretu uyu nake kuri arero akahike ni kuri akoretwo akiruta wira na ni kuri muthuri wikuo no tukona muiretu ukuigua uthikiriria mataro ma nyaciarawe muiretu wena gwiciria kunene muiretu ugutua itua
Muiretu take risk haria atagigereka tondu erirwo atiriri wathie withambe wega wihake maguta mega manungu wega ria muthuri ucio aririkia kuria wone haria guthi gukoma nawe uthi ukome maguru-ini make ni uhoro muritu kororo na niguo ekire na korwo ni muthenya wa umuthi arume moiga atiriri ni atunga munyaka ya kuyona ndiriki worwe riu muiretu ucio agigika tori akiru uthi ukome maguru-ini ma muthuri ucio nake muthuri riria okirire akigwa he mundu maguru-ini akirigwo no nake magicokaniria ndikwera kurucokera thi mugethomere rugano ru none uhoro muritu ate muthuri ucio na riokire akiona muiretu ucio na amuria we ni wega ni utigite guthi gucaria anake ugoka gucaria muthuri ngai ara gutunga munyaka no riri we koma nginya rucini woimagara ungiona mundu wa guthambia ni wega guthambie aga ni uguka ni guguthambia na akimuhe kiria amuheire akimwira atwarire nyaciara we atukona nyaciara na aketereire aigue uria gukwirwo ndikwenda gucoka uguo no gwenda maundu maria ni ndirerutira ithomo riri tona ya twero tware uthi mutai ikoro ire ndito no ngai ni atuheaga ugi undu umwe ni ndirerutire na ithomo riri kandi eruta na ithomo riri ngienda twirute ona ithuĩ ta andu a ngai ni andu a gutuika guthikiriria mugambo tondu twahota guthikiriria mugambo uria urero na migambo ni mugambo uriku kana ni uguteithia tondu muiretu uyu ni athikiririe nyaciara we maikaranĩtie akamuthikiriria uria aramwira undu uria ungi tukwiruta na ithomo riri tukuona wathiki muiretu wari mwathiki person was obedient mundu wari mwathiki ngai arotuteithia tugie na wathiki wa gwathikaga ni undu wa maundu maria ngai atwira wathika ni maundu maria tuigeirwo na maria tubangite na gutuika agwathika ni undu wa maundu mau mothe ngai ni ariturathima undu ungi ndirerutire na ithomo riri kana riguturuta ni uhoro wa gwiciria mundu ucio ungi gwicirania wega tukwira mutumia uyu ni eciragia muiretu ucio wake wega korwo ni angi ni gumuthinikania ndekugia na bata nake ona twanakiona nake airetu matigwo kana ahiki matigwo ni athuri yao micini ingi ura maneko gukaga andu mekumeciria no mutumia uyu ni mutumia ona ugwiciria maundu mega areciriria muiretu wake undu mwega ngai arotuteithia gutuika andu a gwicirania wega ona twacoka tukona muthuri ugwetwo Boazi ati onake ni eciragia muiretu wega ona korona hau kabere muthango ucio twathomete kiumia wake ithomo muthango wa keri hindi ya muiretu ucio athire mugunda-ini wake oigire ati erire aruti a wira thiĩ ona rĩo mũgĩthiĩ mũkĩgetha rĩ mũgatiga indo itĩa imwe ina kĩndũ angĩũka muiretu ucio kĩonganie one gĩa kũrĩa ũhoro wa gwĩcirania wega mundu na mundu uria ungi muthuri gwiciria mutumia wake mutumia gwiciria muthuri wake aciari gwiciria ciana gwiciria aciari ao andu mekugia na gwiciria people who are concerned with one another undu uria ungi ndirerutire na tukwiruta na ithomo riri ni uhoro witagwo confidence mundu kugia na witikio na kirigiriro and confidence gikuno kiritui but you have confidence ati uguo ndirerwo nego no kuhotekeke undu ucio oneka wi murituri no hotekeke ona undu ucio turabanga ri no hotekeke ona uria ndirerireria ri no hotekeke to have confidence in the Lord tondu ngai ucio no twikaga maundu manene andu a ngai rotu undu ungi ndirerutire na ithomo riu kana na murango ucio ni horo ucio wa kugia na kwaraniria muiretu na nyaciara we ni mana ihinda ria guikarania kwaraniria na kwaraniria gukamwe na guthikaniriria ukaigua uria urerwo no ndu uria urerwo ugathikira ugetekira kuigua uhoro ucio
mĩario ĩrĩa mũraria ĩgakorwo nĩ mĩario ya gwaka no ti ya gũtharia, tondũ mũtumia ũyũ mĩario ĩrĩa aragĩria mũirĩtu wake endaga mũirĩtu wake agatuĩka wa gũikara wega. Ũrĩa ũngĩ kwĩruta nĩ ũhoro wa kwĩheana, commitment, kwĩheana kũrĩ ũndũ ũrĩa ũreka, kwĩheana kũrĩ kĩndũ kĩrĩa wĩra ũrĩa wĩrĩgĩrĩire gwĩka, kwĩheana thĩinĩ waguo, gũtonya thĩinĩ ũtarĩ na guoya, that you commit yourself in everything that you are doing for the glory of God. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũgĩa na ũcamba, courageous, kwaga gwĩtigĩra. Tuonaga ibuku-inĩ rĩa Ngai ona akĩra ndungata ciake ta Joshua, tigai gwĩtigĩra, kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na courageous, kwaga guoya, kũgĩa na ũcamba wa gwĩka maũndũ. Ti ũrĩa warĩ mũhũthũ atĩ ona mũirĩtu ũcio gũkoma atĩ nĩ mũthuri ũcio nĩ akoma hau acoke oke magũrũ-inĩ. It took a lot of courage. Nĩ ũhoro ũgĩka ũndũ ũrĩa ũgwĩka, kana nĩ ũndũ ũrenda gwĩka, kana nĩ ũndũ wĩ mbere yaku, kwĩna ũritũ wĩ mbere yaku, kũgĩa na ũcamba. You take your courage and you able to succeed, na nĩ ũrĩtuĩka wa kũhotana maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũrĩa ũngĩ nĩ kũgĩa na self control, kana kwĩmenyerera. Ũhoro ũcio wa kwĩmenyerera we mwene, na kwĩmenya we mwene rĩrĩa ũreka maũndũ maku, na kwĩmenyerera ona harĩa ũragerera, ona kwĩmenyerera ũndũ-inĩ ũrĩa wothe wĩ mbere yaku, nĩgetha ũtuĩke wa kũhotana. Maũndũ mau nĩmo manene tũkũrutwo nĩ ithomo rĩu, no twage kuona maũndũ mau mangĩ me ibuku-inĩ mau maragio na ũrĩa gwathire, no kĩrĩa kĩnene nĩ kũgĩa na ũcamba kũrĩ ũndũ wothe ũgwenda gwĩka, na nĩgetha ũtuĩke wa kũgĩa na ũhotani na kũgĩa na wĩtĩkio ũcio tũraiga wĩtĩkio, na gwĩtĩkia ũcio ũgarũraga maũndũ. Ndũngĩhotekeka kana ndũngĩhota gwĩtĩkia wotehete hinya, na kuua nĩ ũkũgera harĩa ona hatangĩgereka, ona kuona atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema wĩna ũcio njamba ya ita, na nĩwe Ngai ũcio Kristo atũheire. Ngai ũcio arogĩtũrathima na atuĩke wega, twĩheane na twĩtĩkie atĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga maũndũ, na kwĩna Ngai wĩna hinya ona kũrĩa tũtangĩhota kũgerera, na tũkũhota nĩ ũndũ wa hinya ti hinya witũ, no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Na ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra, kuona atĩ we wĩna ũhoti, niĩ ndĩna ũhoti, tondũ ũrĩa ũheanaga ũhoti nĩ Ngai, na nĩ egũtũma maũndũ mau mothe mekĩke. Na makĩria kũgĩa atĩ nĩ tũgwĩciria maũndũ mega, na gwĩcirania wega, na gwĩciria ũtungata wa Ngai wega, na gwĩciria ũrĩa ũngĩteithia kanitha wa Kristo, ũngĩteithia mwĩrĩ wa Kristo, gwĩciria ũngĩteithia mũndũ ũcio ũngĩ, gũteithia tũngĩikarania wega, ũrĩa bũrũri witũ ũngĩikara wega. Maũndũ mau mothe no mahoteke, no kĩrĩa kĩnene wa mbere nĩ kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũratwĩra kirĩrĩriai no njũkaga. Ona maũndũ mau maritũ me mbere itũ, ona maũndũ marĩa twenda gwĩka, Ngai aratwĩra no tũhote, o tũrĩa Paulo ekũririkane kanitha wa Filipi, nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũcio ũheaga hinya. Twaigua ũcio na twamwathĩkĩra, toguo mũirĩtu ahotire gwathĩkĩra nyaciarawe, agĩathĩka kũrĩa guothe athire, na Ngai akĩmũhotanĩra, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na nĩ ũndũ wa maũndũ mau, Ngai agatũririkania atĩrĩrĩ, no mũhaka tũgĩe na kĩo, no mũhaka tũgĩe na kwĩnyihia, no mũhaka twĩhoke Ngai, nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre, tondũ nĩwe wĩna hinya witũ. Ngai ũcio twamwĩhoka nĩ egũtũma tũhote gũkinya kũrĩa tũtangĩkinya, na ningĩ atũhe hinya wakaga kũgĩa guoya, nĩgetha tũhote gũkinyĩra maũndũ ma hinya marĩa Ruthi ahotire gwĩka. Wa mbere nĩ erutanĩirie, akĩrutanĩria nĩgetha akinyĩre kĩrĩa kĩarĩ kĩo, na nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria akĩhota gũkinyĩra kĩo. Nĩ athikĩrĩirie ũrĩa eragwo, nĩ arĩ na kĩo kĩnene mũno, na nĩ atanyaga, na Ngai nĩ amũhingĩirie. Reke na ithuĩ twĩheane, twĩrutanĩrie na twĩhoke Ngai ũcio mũgarũri wa maũndũ, na maũndũ marĩa mothe matũremeire, me ma mũciĩ, me ma bũrũri, me wĩra-inĩ waku,
kuri no mwe weheanaga hinya uri ogaroraga maundu na atwereire irathimo tondu Ruthu ni undu wa kwihoka na ningĩ nĩ ũndũ wa gũtua itua Ngai wake agĩtwana hamwe nake ona onete kwagĩa nduma tondũ nĩ atigwo nĩ mũthuri wake mũnini agĩcoka agĩthiĩ na itua rĩa kũrũmĩrĩra nyaciarawe agĩtonya mũciĩ wa Boazi na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Ruthu nĩ cũwe wa Daudi na Daudi Jesu aciarĩrwo thĩinĩ wa rũciaro rwa Daudi Ngai ũcio arogĩtũteithia na ithuĩ atĩ tũmenye marĩa matangĩhotekeka thĩinĩ wa Ngai nĩ mahotekekaga na Ngai nĩ agarũraga maũndũ gitũ no kwĩyũmia kwĩĩkĩra hinya na gwĩtĩkia kwĩhoka Ngai ũcio mũgarũri wa maũndũ na twamwĩhoka maũndũ manene tũrĩonaga twamwathĩkĩra maũndũ manene tũrĩonaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake andũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake tikarage moko-inĩ make. Thank you. Rekei tuhurire mutungatĩri witũ rũhĩ nĩ tondũ wa ciugo njega na cia goro ciatũririkania ũhoro wa Ruth chapter 3 na makĩria hau warĩkĩrĩria ũhoro wa kĩo na kwĩneana commitment na kĩo gitũ andũ nĩ mekĩragĩra maũndũ maingĩ kĩo magekĩrĩra biacara kĩo Ruth nĩ ekĩrĩire kĩo na no kĩo aririkanirwo ithuĩ-rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũrekĩrĩra kĩo ũtungata nĩ tũwĩkagĩrĩra kĩo mahoya nĩ tũmekagĩrĩra kĩo mahoya ma matũũra nĩ tũmekagĩrĩra kĩo andũ metungumanagia na maũndũ na maingĩ mũno nĩ mao for their own benefit no rĩrĩ kwĩ Ngai-rĩ nĩ tũrĩ na kĩo kĩu nyũmba-inĩ yawa Ngai wa muoyo akũrathime Eliadin Ngai wa muoyo akuongerere ciugo nyingĩ kei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo rwa kũrehe mĩhothi itũ nĩgetha tũgoce Ngai na indo citũ Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo 41:32 Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo ndakuoya ũrathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ ithe witũ ndũka
yaku onanie onanie udathime onanie Mwathani ndũkanatige tondũ ndagũkaĩra nĩngwenda ũndathimage na kĩrathimo gĩaku onanie onanie ũndathime onanie nĩrĩo ihoya ritũ atĩ ona ithuĩ Mwathani ũtũrathime o ta ũrĩa wanarathimana ona ithuĩ Mwathani ndũkanatũtige na ndũgatũtige thutha rĩrĩa Mwathani ũgũcerera andũ aku na ndathimi nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti na hinya ũrĩa ũhete andũ aku kũruta wĩra na moko mao mũthamaki mwega rĩu ningĩ gatagatĩ ka ũtonga mũingĩ ici Mwathani nĩ twarehe mĩhothi ya kwĩyendera twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũkĩra kuma ngoro-inĩ citũ no arĩa othe Mwathani makũrutĩra ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima moko mao na nĩgetha Mwathani matikanae kwaga arĩa othe Mwathani matanahota kuona ũmũthĩ we wĩ Ngai kĩhoti wonaga marĩ hitho-inĩ ĩtĩkĩra Mwathani kũmahe ĩtĩkĩra kũmahe mawĩra mega Ngai nĩgetha mahote gwĩtongia ona kũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩtũrathime Mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna raika niwe mwega nĩ agatho ithe mũriũ ona roho amen inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia andũ othe nĩtũkumbũra na nĩtũgũkira mehia maitũ maingĩ marĩa mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru nĩtũkũigua ũũru nĩ ũndũ wa marakara maitũ tũkũigua kĩeha mũrigo wamo ndũngĩtũga nĩ kũgatirwa tũiguĩre tha ithe witũ igũrũ nĩ tha mũno tũkĩrĩra maũndũ maya mothe mathirĩte na ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũruguo na wĩtĩkĩre gũtũma tũndũ ĩno tũgũtugatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtue nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ na rĩu Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mahera mehia mao na marekĩra kũrĩa mamwĩhokete magakĩrwo mehia mao Ngai ũcio aromũiguĩra tha Ngai ũcio aromũkirĩra na aromweheria mehia manyu mothe Ngai ũcio aromũmĩrĩra na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega ningĩ Ngai ũcio aromũkinyia muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ amen tathikĩrĩria ciugo cia kũhonania iria mũhonokeitwo Jesu Kristo erĩte othe megũka kũrĩ we na marati itherũ tondũ Ngai nĩguo endire ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene ningĩ tathikĩrĩria ciugo ũrĩa mũndũ arĩa mũtheru wetagwo Paul oigire ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria mũndũ
ciugo ria Johana uria mundu mutheru oigire ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. oriai ngoro cianyu na igũrũ Tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. tũgathei Ngai Mwathani ithe witũ. Nĩ kwagĩrĩire na ningĩ nĩ wega gwĩka ũguo. Ĩti-itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mũno, mwene hinya mũno, ningĩ Ngai wa tene tene. Nĩ wagĩrĩire mũno, ningĩ nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atũkũthana hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Twĩ hamwe nĩ ũndũ ũcio hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku tũkũgoca hĩndĩ ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũtheru ũyũ nĩ thĩ waku ũrogocwo we Mwathani igũrũ mũno. Amen. Ihũa rĩa kwĩnyihia twĩ hamwe tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkĩhoca ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ningĩ tũngĩrĩtwo metha yaku no we nĩwe mũndũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma mũthemega tũrĩa mwĩrĩ wa mũrungu mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ ihĩtĩte mehia ĩthambio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ina bata mũno ona ningĩ tũmatũrĩ thĩinĩ wake mendi na mbĩtĩ onake atũrĩ thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na we nĩ mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩgetha atuĩke mũtũkũri nĩ ũndũ wa wega waku agĩkua mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri na hĩndĩ ĩyo nĩ arutire igongona rĩmwe we mwene hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩthingu rĩiganu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia maitũ ũrĩa woigire na agĩatha ũhoro wake wega mũtheru atũririkana hĩndĩ ciothe gĩũkia bata ma nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha mũno twagĩtha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ tũkũhe indo ici iria wombire nĩcio mũgate na ndibei tũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwaciũka kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru ũrĩa maũndũ maya mambĩrĩrio gwĩkwo nĩgetha tũririkane kũnyeru gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũno ona thakame yake ndathime ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga agĩcoka akĩwoya akĩũũ nĩ arutwo ake akĩmera kai nĩ mũnyuanĩre ũmũrĩanĩre inyuothe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrehanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩka hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanaga. Nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩa nĩ nyuothe mũrĩ ũguo na nĩguo mũndirikanaga wendani wakwa wonekane. Thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera kai nĩ mũnyuanĩre gĩkĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩka hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanaga. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheria ngoro ciĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe moneo tuiguaga gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai handũ hakwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ waku ũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira kaũrĩa gaka gũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũndũ waku ũmũrĩe na ngoro na wĩtĩkia. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku na ikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira tanyua gĩkĩ nĩ gĩa gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku ngoro yaku ĩmũnyuage na rĩtĩkia nayo ĩkĩmũgathaga. Ũtukũ ũrĩa
anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ akenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩeni-nĩ inyuĩ munĩirwo guo ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ wendani wakwa wonekane na ningĩ akĩo ya gĩkombe na kĩa kĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro wĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheria ngoro ciĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka ngucagia Jesũ ngucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩya teithagia ndigage kwĩya nduĩke o tawe ndigage kwĩya nduĩke o tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe ũnjikagie hĩndĩ ciothe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe ndwaraga Jesũ